Firigiceni ya kuhurana na mukimano wa andu ngari-ini cia ũkui wa mũingĩ iroretio icagi-inĩ na kaunti-inĩ ya Machakos. Maabithaa borithi magũrĩtie atĩ icagi-inĩ andũ marataũra mũrimũ wa COVID-19 tarĩ wa andũ a taũni, na no marathiĩ na mbere na kwagarara mĩtaratara ya thirikari ya kuhurana naguo. Ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ matatũ irakuua andũ makĩria ya ũrĩa ciagĩrĩire, nduthi nacio ikagerera njĩra-inĩ o ĩyo, na makĩria moguo igakuua athii mathaa-inĩ ma curfew, na gũtirĩ dalili cia gũthambia ngari icio na njĩra ĩrĩa thirikari ĩtarĩirie atĩ nĩyo njega makĩria ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Na wananchi wameambiwa na wasikii, bodaboda wameambiwa wadadify orders. Matatu wanabeba kama hasa hii matatu iko hapa, imebeba over 70 passengers. Wananchi wanaambiwa usiingie, keep distance ya 50 meters. Hawasikii, so naye kama polisi tumejiandaa. Ngari na nduthi karundo nĩ cikĩtio ngono, matereba na makanga makĩrĩgĩrĩrwo kũhingũrĩrwo thitango, no komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Machakos oigĩte atĩ firigiceni ya gũtigĩrĩra atĩ mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na COVID-19 nĩ yarũmĩrĩrwo, no gĩcunjĩ kĩnini gĩa thabarĩ ndaya ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa wĩra ũyũ kĩrĩ mũromo-inĩ wa o Mũkenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ egitĩra. Nawa mkono na njia inaofaa na utakuwa sawa. Ukiwa tu unafanya hivyo, vile vile wale ambao mko nyumba na hao wanafanya vile vile, na sana sana kukaa mbali kidogo na marafiki, kwa sababu huwezi kujua kama rafiki yako ana hii ugonjwa ama hana. Usikae uone vile vile polisi wanafanya kazi. Ukisikia ni curfew, najua county ya Machakos hawajai kusikia curfew. Mahali nyingine kama Mandera, Lamu wanajua mambo ya curfew. Hawa wanatii. So naye kwa maana imekuja Kenya mzima, ngoja waone vile polisi wanafanya kazi. Na nawaomba musikubali kuona vile polisi wanafanya kazi. Curfew ni curfew. Makumi mathii matirihĩte thabarĩ ciao na magũrũ thutha wa ngari ici gũikio ngono. Maabithaa borithi makĩranĩra atĩ firigiceni ici rĩu cigũtambũrũkio nginyagia icagi-inĩ kũrĩa andũ mareciria atĩ mũrimũ wa COVID-19 wĩ kũraya nao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.